Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe kĩhĩtũku ituura rĩa Mawanga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru rĩkoretwo tũnũ-inĩ twa aingĩ kumana na njuragano iria ikoretwo igĩtabanio mwena ũyũ na iria ikoretwo ikirongoreria atumia. Gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma atumia 5 nĩo moragĩtwo na njĩra ĩrĩ kĩriga njuragano iria irekũĩrwo gũtabanio nĩ gĩkundi kĩa wĩkinaĩ gĩa Confirm na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩnyita kĩa hinya atumia kũraga, kũiya na gũcoka gũcina nyũmba. Mbunge wa Bahati njuragano agĩkwo ũnyitanĩri wa aikari na gĩkundi gĩkĩ harĩ ũtabania wa ngero ici. Andũ acio maraumana kuma tingimwata na andũ manyitanĩte na gwitũ amwe thĩinĩ, koguo ona ithuĩ rĩ raia rĩ ona ko population ni Mawanga na ngacua nenehete muno rĩ nitukunidi kunyitanĩra na thirikari pia. Wewe ni ndugu ya nani, wewe ni Mkenya, wewe ni Msudanese, haijalishi. If you are the one causing our community this misery, we shall come for you in person. Niciĩko icũngĩrĩirie honge cia ũgitĩri gũtabania mĩcemanio ya ũgitĩri maita merĩ kũmũrĩka wĩkinaĩ ũyũ, kũrĩa thutha wa mũcemanio wa ira wa ũgitĩri na ũrĩa ũrarehete hamwe mũingĩ na atongoria kuma Naikuru. Ũmũthĩ County Commissioner Elastus Mbui atinda mũcemanio wa ũgitĩri na nene ya ũgitĩri kuma Naikuru. Ĩndĩ ndũmĩrĩri ciĩgiĩ kĩrĩa gĩcirirwo mũcemanio-inĩ ũyũ cigĩtigara moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri. Mikakati ĩrĩa twekĩra na ndikwenda kuga tondũ horo wa security ndingĩugĩra harĩ public na media-inĩ na no marenderea na mũcemanio na nĩmenda kũmenya ũrĩa ndĩreciria na ndamahe information ya ũrĩa ndĩreciria na ũrĩa nyonete na ũrĩa kũrĩ ta ũnjiarĩirwo kunangarĩra kũu andũ arĩa mena manyũmba ũrĩa tũkwandĩka andũ arĩa maraikara nyũmba-inĩ icio nĩgetha makorwo makĩlistwo na namba ciao. Kũringana na mũmbunge wa Bahati njuragano marĩ na mwĩhoko makinya marũmu ma ũgitĩri megũkorwo magĩtacũkio arĩ hamwe na kuongerera namba ya maabitha ũgitĩri mwena ũyũ. Gũkũ akĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri harĩ kũhukia wĩkinaĩ ũyũ. Njuragano nĩorĩtie honge cia ũgitĩri kwagagia mbeũ njĩthĩ rĩrĩa mũngũrũrio ũkwanjĩrĩria matũũra-inĩ ma Bahati. Nĩguo support mũndũ kũnyitwo oro ũmwe nĩ ũndũ wa mehia make, no ningĩ anake mamenyererwo matige kũnyarirwo na kũnyitwo ovyo ovyo na manyitwo matige gwĩtio mbeca. Nĩciĩko icũngĩrĩirie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i wathana mũngũrũrio wa kuhitana na ikinaĩ yaya gũtabanio. Kama kwa sababu amefanya Mheshimiwa njuragano amejenga hiyo police post. Hakuna mimi hata sijui tunaongea masaa mingi ya nini. The first thing that needs to happen tomorrow by saa 2 wekeni police huko. Mikakati ya twekera nĩ ngũthiĩ ngĩmwĩraga na nĩ mũkuona ciĩko ya gũthiĩ gĩkagwo ũhoro wa gũkorwo kwĩna thigari kuo, ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũkũingĩra police station ya Mawanga njakĩte na ngarĩkia na ĩrĩa ĩngĩ ya Lanet na kũrĩa kũngĩ njakĩte ngarĩkia na nĩ ikũhingũrwo na itwarĩka na County Commissioner wĩkĩra thigari. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.